Gwa kahinda karaya kaunti-inĩ ya Murang'a, thũgũrĩ ya njohi ya macebebũ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ekũĩrwo makĩmĩtabanĩria ngurunga-inĩ atĩ ũũ nginyagia maabithaa a borithi matingĩmona. Kwa mũhiano, maabithaa a borithi ngurunga-inĩ cia rũĩ rũrũ rwa Chania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga na rũrĩa rũhakanĩtie kaunti ya Murang'a na Kiambu, matũraga mahenya magĩteng'erania na endia aya kũrĩa amwe mehithaga gĩthaka-inĩ gĩkĩ. Sababu River Chania ni mrefu kiasi na iko chini sana. Sehemu ingine hata ukitaka kufika mguu ni ngumu, lakini wahalifu wanapita ndani ya maji, ingawa niko na chief na askari ambao hupitia ndani ya maji kufikia mahali wako. No endia na anyui rĩu maya gũkorwo matarĩ na mũnyaka amu kamera ĩno ya kĩrĩu na ĩrĩa yũmbũkagio nĩguo ĩhũre mbica nĩ ĩrahithũkia kũrĩa mehithaga. Inaenda 10 kilometers away from the pilot. Kwa screen kuna sehemu inataka kuangaliwa, tunawasiliana kwa simu. Hawa vijana ambao unawaona hawa wanateremuka kama umeme mara moja huko. Tunawasiliana na simu kwenda hivi, kwenda left, kwenda right mpaka wafikie mahali hiyo kitu iko ama huyo mtu ako, kama hajakimbia. Akikimbia watafukuzana naye. Kuma yambĩrĩrie kũrutithio wĩra ira, andũ atano nĩo marĩkĩtie gũikio ngono hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ na ũmũthĩ makinyio igoti-inĩ. Ni jambo la busara wawachane nayo, lakini sisi hatujashindwa kuwafanya wawache. 53 tumeshapeleka, ukiongeza wale tano wa jana ni watu 58 katika muda wa mwezi moja, na tutapeleka wengi kotini. To gũkũ kamera ĩno ĩkũhĩtana na ekinaĩ amu nĩ kũrĩa guothe biacara ta ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Mfanyikazi wa serikali yeyote ambaye anashirikiana na wahalifu hastahili kupata mshahara wa serikali, hastahili kuvaa mavazi kirasmi ya serikali, hastahili kukaa ofisi ya serikali. Tutawatoa. Ona gũtuĩka kwĩragwo maabithaa amwe a borithi marutithanagia wĩra na arugi a njohi ici, aikari a Murang'a marehoka maũndũ maya gũcenjia angĩkorwo kamera ĩno nĩ ĩkũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Chania, Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Endelea tu.